Karango Muraya has finally spoken for the first time kuma rĩrĩa agĩkorirwo wa kuona mũtino wa ngari. Na in fact ona mafana ake nĩmagĩkorwo makiumbũra atĩ ona nĩke akorirwo akiuma na ndeto ici cia mũtino, nĩwe ũkorirwo agĩcea ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. No nĩacokire atharia ona ĩtaninĩte ndagĩka 30 atharia post ĩyo. No rĩu nĩagĩkorwo wa kwaria, no ndanagĩkorwo akĩhutia cia mũtino wa ngari, but instead agĩkorwo akĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ Lesedi, kambuni ya mĩgũnda ĩrĩa yũkĩrĩirwo nĩ Akenya mũno. Akenya arĩa mara investĩte na kambuni ĩno ya Lesedi makiuga atĩ nĩ marona ta makungĩtio wara, nĩ marona ta makonetwo, na aingĩ magagĩkorwo makĩũkĩrĩra the Kikuyu celebrities who were advertising this company. Ũmwe wao e Karango Muraya, Mũige wa Njoroge na Kĩengei. Na Karango nĩ agĩkorwo akĩaria akiuga atĩ ke ndarĩ na mũbango wa kũrutithania wĩra na kambuni ĩrĩa ĩbangĩte kũiya Akenya. Aca, that was never his plan, na gũtirĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra ndeto ta ici ikorwo igĩthiĩ na mbere. He will not allow this to be happening. Na nĩagĩkorwo akiuga atĩ nĩ abangĩte mũcemanio na CEO wa kambuni ya Lesedi na all the investors makĩmenye how they will solve this. Na he has said this atĩ, "Hey friends, I want to confirm to you all that year 2021 I invested and influenced for the Lesedi Group. I myself, as many other influencers, I can confirm to you that our contract was not to con Kenyans, as I have seen many people referring to us. I personally have called Mr. Kahungi Kirago, the MD, and we are preparing a meeting with all investors who their title deeds have been delayed and all influencers so that no one, no investors will lose his or her sweat through our platforms. To all my followers, I'm sorry, I can confirm to you that I will stand with all investors, and as per our agreement with management, you will either get your title deeds or refund as soon as possible. Shalom Tiohoro." Ĩyo arĩyo ndũmĩrĩri ya Karango wa Mũraya, ndeto ciĩgiĩ The Lesedi Group, kambuni ĩyo ya mĩgũnda, akiuga rũciũ, mũthenya wa rũciũ, they are settling this. Na kũrĩ mũndũ wothe wagĩte gũkorwo akĩamũkĩra title yake mũthenya wa rũciũ, it's either amũkĩre title yake kana a refund of their money. Na Karango wa Mũraya nĩ agĩkorwo akĩaga gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto cia mũtino ũyũ wa ngari ũrĩa akorirwo agĩkuruhana naguo, thengia wa mafans ake gũkorwo makĩmũria why he has even deleted the post. Ndanakorwo akĩarĩrĩria ndeto ici ona hanini, but instead nĩ agĩkorwo agĩtheria ndeto ciĩgiĩ Lesedi Group, na mafans ake no magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩmũria kana he is okay, akĩmere ũrĩa gwathiĩ na mbere thutha wa mũtino ũcio wa ngari. No magĩkĩona atĩ nĩ agĩkorwo agĩtheria ndeto cia Lesedi, kuonania atĩ wherever he is, nĩ ta e okay, he is okay thutha wa mũtino ũcio wa ngari. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.